Muthikiriria itikira ngunyite ugeni. Ino ni thukuru ya Thabatũ haria tukoragwo o kiumia tugithoma kiugo kia Ngai. Ino ni lesson ya keri irathomwo kuo teno ya keri ya mwaka mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatu. Uguo ni kuga April, May na June mwaka wa 2024. Turandika uria turoiga haha niguo uria utekũhota kuigua ethomere, na uria ukwenda kumenya kiria turataura aroranie na lesson ya Gĩthũngũ iria kiugo kiayo ni The Great Controversy. Lesson ino iraria uhoro wa mbara nene. Muthikiriria ni ukuiguira ati matu-ini iguru ni kwagire na mbara gatagati ka wega na uru, na turerwo ati ithue we na nie ona andu othe twi mbara-ini iyo. Ino ni lesson ya keri na kiugo kiayo kiroria atiri, kihumo kia uhoro ri ni wendo kana ni mwiyendo? Kihumo kia uhoro ri ni wendo kana ni mwiyendo? Wihotore. Ni muratha wa mugane uraguthomera. He rwimbo tuinaga rugaga arahuka utari na guoya. Tucokia ngatho twambĩrĩrie kũigua lesson ĩno. Ngai witũ we ũtũraga tene na tene, nĩguo mbara nĩ njehu, tũteithie o mũndũ twarahuke tũtarĩ na guoya. Tongoria mĩaranĩrie itũ, tũteithie no tũgitĩre kuma kũrĩ wĩra wa caitani. Awa twahoya ithuothe ũtũhe wĩtĩkio na wathĩki kũrĩ mũnene na mũhonokia witũ mũrũguo Jesu Kristo. Amen. Lesson ya keri, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, April tarĩki 6 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya keri kĩroria atĩrĩ, kĩhumo kĩa ũhoro rĩ nĩ wendo kana nĩ mwĩyendo? Kĩhumo kĩa ũhoro rĩ nĩ wendo kana nĩ mwĩyendo? Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ mabuku maya na icigo ici. Luka 19 mũhari wa 41 nginya wa 44. Mathayo 23 mũhari wa 37 nginya 38. Ahibirania 11 mũhari wa 35 nginya wa 38. Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 10. Atũmwo 2 mũhari wa 44 nginya wa 47. Na Johana 13 mũhari wa 35. Icigo icio nĩ tũgũcithoma o ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩcemanagia nacio thĩinĩ wa lesson. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Isaya 41 mũhari wa 10. Na ekuga atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka amu niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Tahũra mbica we ũrĩ mũrĩithi ũrarĩithia mbũri ciaku kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ ũrorete Jerusalemu kuma na igũrũ, na o hĩndĩ ĩyo ũkaigua mũgambo na ũkamenya mũgambo ũcio nĩ wa Jesu. O ũrĩa mĩrũri ya riũa ĩrahenia ta ira thingo-inĩ cia hekarũ-rĩ, Jesu oigire ũũ na mũgambo mũritũ, nĩ mũkuona mĩako ĩno yothe? Ngũmwĩra na ma atĩ gũtirĩ ihiga ona rĩmwe haha rĩgatigwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, mothe nĩ makamomorwo. Ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 2. Arutwo nĩ mahĩngĩcĩkĩte, o nawe wĩ mũhĩngĩcĩku. Jesu arenda kuga atĩa na ciugo icio? Ciugo icio ikonainie atĩa na mũthia wa thĩ ũrĩa arutwo a Jesu moririe ũhoro waguo? We nawe thikĩrĩria wega Jesu akĩringithania maũndũ marĩa morotaga kwanangwo kwa Jerusalemu na maũndũ marĩa magekĩka Jesu akuhĩrĩirie mũno gũcoka.
thĩinĩ wa kũmomorwo kwa Jerusalemu tũkinyaga handũ tũkagundũra njĩra iria Shaitani ahũthagĩra kũhĩtithia na kũnina andũ a Ngai mahinda-inĩ maya ma mũthia. Ũtaaro wa Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa mbere nginya wa 51 nĩ ũtaragĩria wega maũndũ marĩa magekĩka matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria megiĩ kũgũa kwa Jerusalemu. Tũgũthuthuria njĩra igĩrĩ iria Shaitani ahũthagĩra kũhenia na kũnina andũ a Ngai. Kĩrĩa ũrĩa mũũru atangĩhota kũhingia kũgerera kũnyarira andũ, erĩgagĩrĩra kũhingia na kũregeria ma. Ngai ndarĩ hingo rĩa akorererwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ hinahi, na ona mahinda-inĩ marĩa maritũ mũno nĩ amenyagĩrĩra andũ ake. Lesoni ya kerĩ mũthenya wa Jumabiri tarĩki 7 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ya Jumabiri gĩkuuga mũhonokia wĩna kĩeha ngoro-inĩ. Mũhonokia wĩna kĩeha ngoro-inĩ. Rĩrĩa Jesũ aikarĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ na akĩrora itũũra rĩa Jerusalemu, ngoro yake nĩ yathuthĩkire mũno. Injiri ya Johana yugaga ũũ: okire gwake mwene, nao andũ ake mwene makĩrega kũmwamũkĩra. Ĩyo nĩ Johana 1:11. Jesũ ekire ũrĩa wothe angĩahotire nĩguo ahonokie andũ ake kuumana na kwanangwo kwa itũũra rĩao rĩrĩa mendete. Wendo ũrĩa Jesũ arĩ naguo kũrĩ andũ ake uimĩte ngoro-inĩ ya wendo ũtarĩ mũthia. Ena wendo nĩ amathaithire maita maingĩ merire na metĩkĩre irathimo iria amaheaga. Nĩ tũthome Luka 19 mweri wa 41 nginya 44, Mathayo 23 mweri wa 37 na wa 38, na Johana 5 mweri wa 40. Luka 19 mweri wa 41 nginya 44 hekuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie itũũra akĩrĩona, akĩrĩra nĩ ũndũ warĩo, akiuga atĩrĩ, narĩ korwo ũmũthĩ nĩ ũĩ maũndũ marĩa marehaga thayũ, no rĩu nĩ ũhithĩtwo, ndũngĩmona. Atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka rĩrĩa thũ ciaku igakũrigicĩria na ihumbu cia tĩĩri, cienje mĩtaro mĩena yothe ikũhingĩrĩrie, igakũnina o biũ we mwene o hamwe na ciana ciaku. Gũtirĩ ihiga igatiga rĩ igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, tondũ ndũigana kũmenya ihinda rĩrĩa Ngai okĩte gũkũhonokia. Mathayo 23 mweri wa 37 na 38 hekuga atĩrĩrĩ: we Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii na ũkahũra arĩa matũmĩtwo kũrĩ we na mahiga nyuguto. Nĩ maita maingĩ atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Nayo Johana 5 mweri wa 40 hekuga atĩrĩrĩ: ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtirenda gũka kũrĩ niĩ nĩguo mũgĩe na muoyo. Mĩhari ĩyo ĩrakwĩra atĩa wĩgiĩ mwerekera wa Jesũ kũrĩ andũ ake akĩmeta, na ũrĩa mamũcokeirie rĩtana-inĩ rĩu rĩake rĩa wega na tha? Nĩ ngumo irĩkũ cia Ngai ũrona iguũrĩtio? Nĩ ũndũ wĩ hinya gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ta ũyũ wa kũninwo kwa Jerusalemu, na o hĩndĩ ĩyo gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ngumo ya Ngai atĩ we nĩ wendo. History yonanagia atĩ andũ ngiri nyingĩ nĩ makuire rĩrĩa mũnene wa mbũtũ ya Roma wetagwo Titus atharĩkĩire itũũra rĩu. Jerusalemu nĩ yanangirwo, athuri, atumia na ciana nĩ moragirwo. Ngai arĩ kũ rĩrĩa andũ ake manyamarĩkaga ũguo? Macokio ma kĩũria kĩu nĩ maheane makaiguĩka, no ti ũhũthũ gũtaũkĩrwo nĩmo. Ngai nĩ akuire ngoro, maitho make makĩiyũra maithori. Kwa ihinda rĩa mĩaka magana maingĩ, Jehova nĩ akoretwo agĩteithia andũ ake. Nĩ ũndũ wa ũremi wao kwerekera ũtugi wake, nĩ maregire kũgitĩrwo nĩwe. Ti hingo ciothe Ngai aingagĩrĩra maũndũ nĩguo anange moimĩrĩro ma matua ma andũ ake.
nĩ etĩkagĩria moimĩrĩro ma ũremi makũre. Ngai tiwe watũmire ciana icio itarĩ na mahĩtia ciũragwo hĩndĩ ya kwanangwo kwa Jerusalemu. Shaitani nĩwe watũmire ciana icio ikue, no ti Ngai. Shaitani nĩ akenagĩra mbara tondũ nĩ irehaga merirĩria marĩa moru mũno ngoro-inĩ cia andũ. Kwa ihinda rĩa mĩaka magana maingĩ mĩhĩtũku, muoroto wake ũkoretwo ũrĩ kũhenia na kũnina andũ, na thutha-inĩ kũigĩrĩra Ngai mahĩtia marĩa we mwene ekĩte na ciĩko ciake njũru. Mathayo 24 mweri 15 nginya 20 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ thaahu na gĩa kũrehe ihoru kĩrũgamĩte handũ harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩarĩtio na kanua ka mũnabii Danieli, ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ Judea nĩ morire irĩma-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ nyũmba yake igũrũ ndakaharũrũke atĩ akarute kĩndũ kuuma nyũmba yake, nake ũrĩa wĩ mũgũnda ndagacoke mũciĩ kũgĩra nguo ciake. Kaĩ atumia arĩa magakorwo na nda na arĩa magakorwo makĩongithia hĩndĩ ĩyo nĩ magakorwo na thĩna-ĩ. Hoyai nĩguo gwĩthara kwanyu gũtikanakorwo kũrĩ hĩndĩ ya heho kana mũthenya wa Thabatũ. Nĩ ũtaaro ũrĩkũ Jesũ aheire andũ ake nĩguo mahonoke kũninwo kwa Jerusalemu? Nĩ wega kũririkana atĩ Akristiano aingĩ arĩa matũraga Jerusalemu mwaka wa 70 thutha wa Kristo maarĩ Ayahudi. Ngai ũrĩ wendo nĩ endaga kũhonokia andũ aingĩ o ũrĩa kũngĩahotekire. Nĩkĩo amerire atĩ rĩrĩa mbũtũ cia Roma ciakuhĩrĩirie magĩrĩirwo nĩ kũũra moime itũũra-inĩ rĩu. Ta wĩcirie ũhoro wa ciugo ici: tũtiagĩrĩirwo gũtuĩra Ngai ciira kũringana na maũndũ marĩa tũrona. Ithenya rĩa ũguo, maũndũ marĩa mothe tuonaga nĩ tũmaroraga kũringana na ngumo ciake cia wendo ta ũrĩa cionanĩtio thĩinĩ wa Bibilia. Ũtaaro ũcio nĩ mwega nĩkĩ? Lesoni ya kerĩ, Jumatatũ, April 8 mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ gĩkuga Akristiano maragitĩrwo nĩ Ngai. Akristiano magitĩirwo nĩ Ngai. Akristiano magitĩirwo nĩ Ngai. Tha, wega, ũtugi na ũmenyi wa Ngai wa maũndũ marĩa marĩ mbere nĩ iguũrĩtio wega maũndũ-inĩ marĩa mekĩkire o kahinda kanini mbere ya kwanangwo kwa Jerusalemu. Sestius Gallus na mbũtũ cia Roma nĩ mathiũrũrũkĩirie itũũra rĩu. Ũndũ ũtarĩgĩrĩirwo nĩ wonekire. O rĩrĩ kuonekaga ta mbara ĩkwambĩrĩria, mbũtũ icio nĩ ciaricũkirwo na ikĩhũndũka. Mbũtũ cia Ayahudi ikĩmarũmĩrĩra na ikĩmahota na njĩra nene mũno. Rĩrĩa andũ a Roma moraga, Ayahudi mamarũmĩrĩire. Akristiano a Jerusalemu morĩire itũũra rĩa Pela rĩrĩa rĩrĩ Perea makĩrĩte rũĩ rwa Jorodani. O ta ũrĩa Ellen G. White oigĩte ibuku-inĩ rĩake rĩgwĩtwo The Great Controversy, page ya 30, kĩmenyithia kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ kĩahetwo Akristiano arĩa metereire, na thutha wa ũguo andũ angĩ othe nĩ maheirwo mweke wa gwathĩkĩra mũkaana wa mũhonokia. Maũndũ macio nĩ mathire na mbere mũno ũũ atĩ gũtirĩ Ayahudi kana a Roma metĩkĩrĩtio kũgirĩrĩria Akristiano kũũra mehere kũu. Nĩ tũthome Thaburi ya 46 mũhari wa mbere na Isaya 41 mũhari wa 10. Thaburi 46 mũhari wa mbere kuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩwe rĩũrĩro riitũ, ona hinya witũ, o we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Isaya 41 mũhari wa 10 na hekuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo gwa ũthingu. Maandĩko macio matwĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa Ngai atũrũmbũyagia? Ngai nĩwe mũnene wa igũrũ na thĩ, na nĩwe ũtongoragia maũndũ thĩinĩ wa thĩ nĩguo ahingie muoroto wake. Ona gũtuĩka rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ acenjagia mĩbango yake ya kĩambĩrĩria,
nĩ ũndũ wa matua ma andũ. Muoroto wake harĩ thĩ nĩ ũkahinga. Kũrĩ hĩndĩ andũ a Ngai magakorwo na moritũ, kũnyarirwo, kuohwo, ona kũragwo nĩ ũndũ wa Kristo. No mahinda-inĩ macio maritũ mũno na magũtharĩkĩrwo na njĩra nene nĩ Shaitani, Ngai nĩ ateithagia na akagitĩra kanitha wake. Rĩu nĩ tũthome Ahibirania 11 mũhari wa 35 nginya 38. Hekuga atĩrĩrĩ: nao andũ-a-nja makĩriũkĩrio, andũ ao arĩa makuĩte magĩcoka muoyo. Andũ angĩ nao nĩ maregire kũrekererio, makĩnyariirwo nĩgetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Andũ angĩ nĩ manyũrũririo na makĩhũrwo na iboko, ona angĩ makĩohwo na mĩnyororo na magĩikio njera. Nĩ mahũrirwo na mahiga, ona magĩatũranio na thoo maita merĩ. Ningĩ makĩũragwo na hiũ cia njora. Mathiaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri, na marĩ ngĩa, na makanyarirwo ona magekagwo ũũru. Thĩ ndĩamagĩrĩire, morũraga werũ-inĩ na irĩma-inĩ, ona ngurunga-inĩ na miungu-inĩ ya thĩ. Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 10 hekuga atĩrĩrĩ: ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkiriĩ gũthĩnio namo. Ngũmwĩra atĩrĩ, mũcukani nĩ arĩikia mwanyu njera nĩguo amũgerie, na mũnyamario handũ ha mĩthenya 10. We ikaraga ũrĩ mwĩhokeku o nginya gũkua, na nĩ ngũkũhe thũmbĩ ya muoyo. Maandĩko macio monanagia ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ mbara itũ na mbũtũ cia maũndũ moru? Mĩhari ĩyo ĩnyitanĩte atĩa na ũrĩa Ngai atũgitagĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩu kĩahĩtũka? Hihi nĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka mawoni ma atĩ Ngai nĩ agitagĩra andũ na atĩ Ngai nĩ etĩkagĩria amwe makorwo na mĩnyamaro mĩnene na nginya gũkua nĩ ũndũ wa Kristo? Ellen G. White, ibuku rĩa The Great Controversy, nĩyo mbara nene, karatathi ka 41, ekuga atĩrĩrĩ: kũgeria gwa Shaitani kũnina kanitha wa Kristo na kũmagera ngero kwarĩ gwa tũhũ. Mbara ĩyo nene ĩrĩa arutwo a Jesũ merutĩire kũragwo ndĩathire ĩkĩhũaga rĩrĩa ehokeku makuire me wĩra-inĩ wao. Nĩ ũndũ wa gũtoorio makĩhotana, aruti wĩra a Ngai nĩ moragirwo, no wĩra wake nĩ wathiaga na mbere. Nĩ ũndũ ũrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũndũ wa ũrĩa andĩki a Bibilia arĩa macemanagia na ruo na mĩnyamaro maita maingĩ mathiaga o makĩandĩkaga ũhoro wa wendo wa Ngai? Tũngĩhota atĩa kwĩmenyera wendo ta ũcio ithuĩ ene? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumaine tarĩki 9 mweri wa April mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine nĩ wĩhokeku makĩnyarirwo. Gũikara marĩ ehokeku ona makĩnyariragwo. Karine-inĩ cia mbere cia ũkristiano rĩ, kanitha wa gĩkristiano nĩ wongererekete na ihenya, ona kũrĩ na njera, kũherithio na ruo rwa mwĩrĩ na kũnyarirwo. Etĩkia arĩa mehokete Kristo kũna nĩ maiyũrirwo nĩ Roho Mũtheru, magĩthiĩ makĩhunjia kiugo gĩake marĩ na hinya. Andũ nĩ macenjirie mĩikarĩre yao na mĩthiĩre yao nĩ yacenjirie, na andũ ngiri nyingĩ nĩ magarũrũkire metĩkia. Nĩ tũthome Atũmwo 2 mũhari wa 41, Atũmwo 4 mũhari wa 4, Atũmwo 4 mũhari wa 31, Atũmwo 5 mũhari wa 42 na Atũmwo 8 mũhari wa 1 nginya wa 8. Atũmwo 2 mũhari wa 41 hekuga atĩrĩrĩ: nao arĩa metĩkirie ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio makĩongerereka andũ ta 3,000. Atũmwo 4 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa maiguĩte ũhoro magĩĩtĩkia, nao arũme makĩongerereka makĩhinga 5,000. O Atũmwo 4 mũhari wa 31 hekuga atĩrĩrĩ: nao marĩkia kũhoya, handũ hau monganĩte hagĩthingitha, na othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, makĩaria kiugo kĩa Ngai marĩ na ũcamba.
Atũmwo 5 mũhari wa 42 hekuga atĩrĩrĩ, mũthenya o mũthenya marĩ hekarũ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ matigana gũtiga kũrutana na kũhunjia ũhoro ũcio mwega atĩ Jesũ nĩwe Kristo. Atũmwo 8 mũhari wa 1 nginya wa 8 no hekuga atĩrĩrĩ, nake Saũlũ agĩtĩkĩra atĩ kũũragwo gwa Stefano nĩ kwagĩrĩire. Na mũthenya ũcio kanitha ũkĩambĩrĩria kũnyarirwo mũno kũu Jerusalemu. Na wa andũ othe arĩa metĩkĩtie tiga atũmwo makĩhurunjũka makĩũrĩra mabũrũri ma Judea na Samaria. Na wa andũ amwe ahoi Ngai magĩthika Stefano na makĩmũrĩrĩra mũno. Nake Saũlũ agĩũkĩrĩra kanitha, agathiaga nyũmba o nyũmba akĩrutũrũraga arĩa othe metĩkĩtie, arũme na andũ-a-nja, akĩmaikagia njera. Na rĩrĩ, andũ arĩa metĩkĩtie mahurunjũkĩire kũndũ na kũndũ magĩthiĩ makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Nake Filipu agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩnene rĩa Samaria akĩhunjĩria andũ akuo ũhoro wa Mesia. Na wa andũ aingĩ marĩ na ngoro ĩmwe nĩ mathikagĩrĩria Filipu, maigua ũrĩa aragia na mona ciama iria aringaga. Amu ngoma nĩ cioimaga arĩa marĩ nacio cianĩrĩire na mũgambo mũnene, na andũ aingĩ arĩa marĩ cionje na ithua nĩ mahonagio. Gũgĩkĩgĩa na gĩkeno kĩnene mũno itũũra-inĩ rĩu. Mĩhari ĩno ĩratũruta atĩa ũhoro wĩgiĩ moritũ marĩa kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wacemanirie namo na kĩrĩa gĩatũmire ũkũre na ihenya. Arutwo acio nĩ macemanirie na ũgwati ũrĩa hagwetetwo atũmwo 4 mũhari wa 17, gũikio njera ũrĩa ningĩ hagwetetwo atũmwo 5 mũhari wa 17 nginya 18, kũnyarirwo atũmwo 8 mũhari wa 1, na kũũragwo atũmwo 7 mũhari wa 59, na atũmwo 12 mũhari wa 2. Ona kũrĩ ũguo, marĩ na hinya wa Roho Mũtheru nĩ mahunjirie ũhoro wa Kristo ũrĩa wariũkĩte, na makanitha makĩingĩha Judea, Galili na Samaria guothe. Tũrĩa handĩkĩtwo atũmwo 9 mũhari wa 31. Atũmwo 4 mũhari wa 17 hekuga atĩrĩrĩ, no nĩgetha ũhoro ũyũ ndũgatambe makĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ-rĩ, rekei tũmakanie matigacoke orĩ kwarĩria mũndũ ona ũmwe ũhoro wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ. Atũmwo 5 mũhari wa 17 na wa 18 naho hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene na andũ arĩa othe makoragwo nake, arĩa marĩ a thiritũ ya Asadukai, makĩiyũrwo nĩ ũiru, makĩnyita atũmwo makĩmaikia njera ĩrĩa ya mũingĩ. Atũmwo 8 mũhari wa 1 hekuga atĩrĩrĩ, nake Saũlũ agĩtĩkĩra atĩ kũũragwo gwa Stefano nĩ kwagĩrĩire. Atũmwo 7 mũhari wa 59 hekuga ũũ, rĩrĩa mamũhũraga na mahiga nyuguto, Stefano nĩ ahoire Ngai akiuga atĩrĩ, Mwathani Jesũ, amũkĩra roho wakwa. Atũmwo 12 mũhari wa 2 hekuga atĩrĩrĩ, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ rwa njora. Atũmwo 9 mũhari wa 31 hekuga atĩrĩrĩ, nao andũ a kanitha kũu guothe Judea, Galili na Samaria magĩikara na thayũ. Nĩ momagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru, magathiaga na njĩra ya gũtĩĩa Mwathani o makĩingĩhaga. Ciikaro cia ngoma nĩ ciathingithirio ikĩinaina. Mĩnyororo ya Shaitani nĩ yoinangirwo. Wĩtĩkio wa maũndũ ma nduma ũkĩmomorwo nĩ hinya wa Kristo ũrĩa wariũkire. Ũrutani wa maheni wa ndini cia maheni nĩ wathirire nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo ũrĩa wariũkirio. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ wagĩire na ũhotani ona kũrĩ na moritũ maingĩ. Arutwo acio matiacokire kwĩhitha rumu-inĩ ĩyo ya igũrũ nĩ guoya. Gwĩtigĩra kwabuĩrĩirie o ta kĩruru riũa rĩara. Ngũrani na ũguo, arutwo a Jesũ maiyũirwo nĩ Roho ngoro-inĩ ciao. O icũthĩrĩria rĩmwe tu kuona Mwathi wao ariũkĩte nĩ gwacenjirie ũrĩa matũũraga. Jesũ nĩ amaheire gĩtũmi kĩerũ kĩao gũkorwo marĩ muoyo. Mwathani witũ ndamaheire wĩra ũrĩa mũnene tu, no nĩ amaheire kĩĩranĩro kĩrĩa kĩnene.
Mariko 13 mweri wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, akĩmera atĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Atũmwo 1 mũhari wa 8 hekuga atĩrĩrĩ, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Jerusalemu na Judea guothe na Samaria na nginya ituri ciothe cia thĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ mathĩkĩire ndũmĩrĩri ĩyo. Tũthome Akolosai 1 mũhari wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, Akolosai 1 mũhari wa 23, nĩ ũndũ ũcio makĩrũgamia andũ erĩ, Jusufu ũrĩa wetagwo Barasaba no oĩkaine ta Jusito, na Mathia, magĩcoka makĩhoya makiuga atĩrĩ, Mwathani we nĩ ũĩ ngoro ya mũndũ wothe, tuonie nũũ wa erĩ ũthurĩte. Ona gũtuĩka mũrutwo wa mũthia Johana nĩ akuire mũthia-inĩ wa karine ya mbere, andũ angĩ nĩ mambĩrĩirie kũhunjia ũhoro wa ma na makĩhunjia atĩ Kristo arĩ muoyo. Pliny ũrĩa mũnyinyi, gavana wa Bithunia, gĩcigo kĩa Roma kĩrĩa kĩrĩ rũgongo rwa Turkey ya mahinda maya, andĩkĩire mũthamaki Trajan kĩndũ mwaka wa 33 thutha wa Kristo. Ciugo icio cia Pliny nĩ cia bata mũno tondũ macira marĩ hakuhĩ mĩaka 80 thutha wa Jesu kũhũrwo, akĩheana ũhoro wa ũrĩa aciirithagia andũ nĩgetha atue kana nĩ arũmĩrĩri a Kristo nĩgetha amorage. Pliny oigire ũũ, kũrĩ ũndũ andũ aingĩ mahinda mothe, irathi ciothe, andũ anja na arũme nĩ maingagĩrio ũgwati-inĩ wa kũũragwo nĩ ũndũ wa gũthitangwo tu, na ũndũ ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Mũrimũ ũcio wa kũgwatanio, ũguo nĩ kuga ũkristiano, nĩ ũtambĩte to matũra-inĩ manene gwiki, no nĩ nginya icagi-inĩ na mĩgũnda-inĩ kũrĩa andũ maikaraga maraihanĩrĩirie. Ũguo nĩ Henry Bettenson wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Documents of the Christian Church, page ya 4. Ona kũrĩ na tharĩkĩro njũru mũno cia caitani, kanitha wa etĩkia a Kristo nĩ wongererekire andũ aingĩ na naihenya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩruta kumanagia na marĩa twaigua megiĩ kanitha wa tene ũngĩhota gũtũteithia ithuĩ kanitha wa mahinda ma kũrigĩrĩria Mwathani atanacoka? Lesson ya 2, mũthenya wa Jumatano, tarĩki 10 mweri wa 4 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ gũtungatĩra andũ a itũũra. Gũtungatĩra andũ a itũũra. Kanitha wa gĩkristiano wa tene ndwakũrire tondũ wa andũ aguo kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega tu, no ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũũra ũrĩa ũhoro ũrĩa mwega ugaga etĩkia matũũre. Arũmĩrĩri a Jesu nĩ matwaranaga na ũtungati wa Kristo ũrĩa we athiũrũrũkaga Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, na akĩhonagia mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Mathayo 4 mũhari wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jesu nĩ athire Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, na akĩhonagia andũ mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria marĩ nacio. Jesu nĩ arũmbũyagia andũ mũno, o ta ũrĩa kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ warũmbũyagia andũ. Nĩ wendo ũcio ũtarĩ na mwĩyendo, wendo wa kwĩrutĩra kũhingia mabataro ma andũ hamwe na kũhunjia na hinya wa Roho Mũtheru ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, ũrĩa watũmire andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ metĩkie na gũkĩgĩa na ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa kanitha wa mĩaka ĩyo ya mbere ya ũkristiano. Nĩtũthome Atũmwo 2 mũhari wa 44 nginya 47 kuga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe metĩkĩtie maikaraga hamwe makagwatanagĩra indo ciao ciothe hamwe. Nao nĩ mendagia ithaka na indo ciao, makagayana othe o mũndũ kũringana na mabata make. O mũthenya nĩ mathiaga hekarũ-inĩ hamwe na makenyũra mĩgate mĩciĩ-inĩ yao, makarĩanagĩra makenete na mena ngoro theru, makĩgocaga Ngai na makendagwo nĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao o mũthenya
arĩa mahonokagio. Atũmwo 3:6 nginya wa 9 ĩkuga ũũ: no Petero akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndirĩ na mbeca, no nĩngũkũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti wĩtware. Petero akĩnyita mũndũ ũcio guoko kwa ũrĩo akĩmũkĩria na igũrũ. O ihinda rĩu makinya make na thũng'wa ciake ikĩgĩa na hinya. Akĩrũga na igũrũ, akĩĩrũgamia we mwene na akĩambĩrĩria gwĩtwara. Agĩgĩtonya hekarũ hamwe nao etwarĩte na magũrũ, akĩrũgarũgaga na akĩgocaga Ngai. Rĩrĩa andũ othe monire agĩtwara na magũrũ akĩgoca Ngai, makĩmenya atĩ nĩ mũndũ ũrĩa watũũraga aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo Gĩthaka akĩhoya mbeca. Ona gũtuĩka maũndũ matihanaine kũndũ guothe rĩ, nĩ atĩa tũngĩruta wĩgiĩ ũkristiano mĩhari-inĩ ĩyo? Arũmĩrĩri acio a kĩrĩkanĩro kĩerũ marũmagĩrĩra kĩonereria gĩa Kristo ũrĩa Petero oigire atĩ arĩ mũitĩrĩrie maguta. Arĩ na Roho Mũtheru na ũhoti, athiaga agĩkaga wega na akĩonagia arĩa othe manyamaragio nĩ Shaitani, nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Nĩtũthome Atũmwo 10:38 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ ũrĩa Ngai aitĩrĩirie Jesũ wa Nazarethi Roho Mũtheru o hamwe na hinya, nake Jesũ nĩ athiaga agĩkaga maũndũ mega na akĩhonagia othe arĩa manyitĩtwo nĩ ngoma, nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake. Kanitha wa Kristo nĩguo warĩ mwĩrĩ wake gũkũ thĩ, na noguo mĩaka-inĩ ĩyo ya mbere wonanirie wendo wa igongona rĩa wendo rĩa Kristo, na ũrĩa atangĩkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathumbũkaga na ruo rwao na arĩa anyamarĩku thĩinĩ wa thĩ ĩno. Akristiano acio marĩ kĩonereria kĩega kĩa wendo mũnene wĩna tha nyingĩ wa Kristo. Thĩinĩ wa mbara nene ĩrĩa ĩrarũo igũrũ na thĩ, ngoma endaga gũthũkia ngumo ya Ngai ũrĩa ahana na ũrĩa athanaga. Akamũcambia ũũru nĩguo andũ mamũmene. Muoroto wa ũhoro ũrĩa mwega nĩ gũcokia mbica ya Ngai ĩrĩa ya ma kũrĩ andũ. Gũcokanĩrĩrio kũu nĩ hamwe na kũhonia andũ kĩmwĩrĩ, kĩmeciria, kĩngoro na kĩroho. Thĩinĩ wa Johana 10:10 Jesũ nĩ aguũrĩtie atĩ mũici okaga tu nĩgetha aiye na orage na anange. Niĩ njũkĩte nĩguo magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Endaga tũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgima mwega wa meciria na ũgima mwega wa kĩroho. Ũndũ ũcio nĩ wa ma makĩria kũringana na kĩĩranĩro gĩake gĩa gũũka rĩngĩ. Thĩ ĩno ĩna thĩna mũnene mũno. Ũrathi wa Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 24:1-51 na Luka 21:1-38 warathĩte maũndũ moru mũno thĩinĩ wa thĩ mbere ya gũcoka gwake. Rĩrĩa Kristo atũhutia na wega wake wa kũhonania, nĩ twĩriragĩria kũhutia andũ arĩa angĩ na wega wa Kristo nĩguo mahonokio. Jesũ atũhete wĩra wa kũhunjia thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ na thayũ tũrĩ atũmwo a Kristo nĩguo tũhutie andũ arĩa angĩ na wendo wake. Ũkristiano wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wonekaga nĩ ũndũ wa akristiano kwendana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ o hamwe na andũ a itũũra rĩake. Kĩarĩrĩrio ũndũ ũyũ, nĩ itemi rĩrĩkũ kanitha ũkoragwo narĩo kũnyitanĩra na Kristo kuonania atĩ maũndũ marĩa Shaitani athitangagĩra Kristo nĩ ma maheni? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 11 mweri wa April mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi nĩ igai rĩa wendo. Igai rĩa wendo. Thoma hamwe naniĩ Johana 13:35 na Johana wa mbere 4:21. Johana 13:35 ĩkuga atĩrĩrĩ, mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ marĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa.
nayo Johana wa mbere 4:21 hekuga atĩrĩrĩ, rĩathani rĩrĩa Kristo atũhete nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete Ngai no mũhaka ende mũrũ kana mwarĩ wa ithe. Mĩario ĩyo yonanagia atĩa igũrũ rĩgiĩ thitango ya Shaitani kwerekera thirikari ya Ngai thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa nene kana mbara nene? Cionanagia atĩa ũrĩa akristiano ama matariĩ? Wendo nĩguo watongoretie matũũra-inĩ ma akristiano a karine cia mbere. Tertullian, mũthiomi ũmwe njorua wa tene wa maũndũ ma ndini ũrĩa warĩ mũkristiano, oigire ũũ: maũndũ marĩa matũmaga andũ aingĩ matũhũre nĩ ciĩko iria cionanagia wendo mũnene. Moigaga atĩrĩ, ta rora ũrĩa mendanĩte. Ũmwe wa maũndũ marĩa manene mũno monanirie wendo wa Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ ĩrĩa ya mũthiro yatharĩkĩire andũ karine-inĩ cia mbere, kĩndũ mwaka wa 160 thutha wa Kristo na mwaka wa 100 thutha wa Kristo AD 260. Akristiano nĩ mateithirie arĩa marĩ arwaru na arĩa makuaga. Mĩrimũ ĩyo nĩ yoragire andũ ngiri nyingĩ na ĩgĩtiga tũtũũra tũingĩ tũtarĩ na aikari. Ũtungata ũcio wa akristiano wa kwĩima wa wendo na wa gũteithĩrĩria andũ nĩ wahutirie andũ mũno. Thutha wa ihinda, andũ ngiri nyingĩ na thutha-inĩ ngiri magana maingĩ na thutha-inĩ mirioni nyingĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Roma nĩ matuĩkire etĩkia a Jesũ hĩndĩ ya mĩrimũ ĩyo ĩrĩ. Wendo, gũtindania na arĩa angĩ na kũbanga maũndũ na njĩra ya kĩama, kũheana ũteithio ũtarĩ na mwĩyendo harĩ arĩa arwaru na arĩa makuĩte nĩ gwatũmire andũ magĩe na gĩtĩo harĩ andũ acio metĩkĩtie na harĩ Kristo ũrĩa marũgamagĩrĩra. Ibuku rĩtagwo Gũtherema gwa Ũkristiano, The Rise of Christianity, rĩa Rodney Stark nĩ rũgano rwa tene rwa mahinda maya rũtaarĩirie maũndũ macio ma tene na njĩra njerũ na njega. Thĩinĩ wa ibuku rĩu nĩ ataarĩirie ũrĩa hĩndĩ ya mũthiro wa kerĩ akristiano othe hamwe na Ayahudi matuĩkire mbũtũ ĩmwe ya arigitani, makĩrutĩra gũteithia andũ arĩa manyamarĩkaga makahingia mabataro mao nĩgetha maikare muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio wa kerĩ warĩ mũnene mũno, kĩndũ mwaka wa 100 thutha wa Kristo, Dionysius nĩ andĩkire ũhoro mũraihu wĩgiĩ kĩo gĩa akristiano kũu gĩa kũmenyerera arĩa angĩ, na angĩ ao magakua makĩmenyagĩrĩra arĩa angĩ. Aingĩ a ariũ a ithe witũ akristiano nĩ monanirie wendo mũnene na wĩhokeku, magĩtungatĩra o mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona gũtuĩka matiamenyaga atĩ marĩ ũgwati-inĩ, marũmbũyagia arĩa arwaru, makamateithia mabataro-inĩ mao mothe na makamateithia thĩinĩ wa Kristo, na magacoka muoyo marĩ na gĩkeno tondũ onao nĩ magwatirio mũrimũ ũcio nĩ andũ, na kwoguo magĩtuĩka arwaru ta andũ arĩa angĩ na magĩtĩkĩra mĩnyamaro yao marĩ na gĩkeno. Ũguo nĩ ibuku rĩgwĩtwo The Rise of Christianity, rĩandĩkĩtwo nĩ ũcio tweta Dionysius. Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩa? Tũngĩruta atĩa kwaga kwĩyenda nĩguo ona ithuĩ tuonanie roho ta ũcio wa kwĩima? Ti ũndũ mũhũthũ, kana atĩa? Lesson ya kerĩ, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 12 mweri wa kana mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesson ĩno ya Jumaa nĩ ta wĩcirie. Ta wĩcirie. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ wathire na mbere kũhunjio na arũmĩrĩri nĩ mongererekire. Injiri nĩ yatambire ĩgĩkinya icigo-inĩ iria ona nderi cia Roma itangĩahotire gũkinya. Mũkristiano ũmwe akararĩtie mũno atongoria matarĩ etĩkia arĩa mendaga mũno gũthiĩ na mbere kũnyarira etĩkia, oigire ũũ: tũragei, tũnyamariei, tũtuĩrei cira ũtarĩ wa kĩhoto,
Ũtui cira wanyu ũtarĩ wa kĩhoto nĩguo ũira wa kuonania atĩ tũtirĩ na mahĩtia. Ona ũhũthĩri wanyu wa hinya ndũramũtua ama. Ũũru wanyu ũtuĩkĩte wa kũgucĩrĩria andũ matuĩke etĩkia. O ũrĩa tũrarengwo nĩ inyuĩ noguo tũrathiĩ tũgĩkũraga na tũkĩongererekaga. Thakame ya Kristiano nĩ mbegũ. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page ya 41 na 42. Ũndũ ũcio wa Ngai ũrĩa wĩtĩkagĩria andũ athingu manyarirwo nĩ andũ arĩa aaganu nĩ hitho yake ĩrĩa ĩtũmaga andũ aingĩ arĩa matarĩ na wĩtĩkio makorwo na nganja. Amwe ona no marege kwĩhoka Ngai tondũ nĩ etĩkagĩria andũ arĩa matarĩ kĩene makorwo na ũtũũro mwega, na arĩa ega na atheru makoragwo makĩnyamario no hũthĩri hinya. Nĩ kũragio ũũ nĩ andũ aingĩ. Ũcio ũrĩ kĩhoto na tha na ũrĩ na hinya ũtarĩ mũthia-rĩ, angĩhota atĩa gwĩtĩkĩria wagi wa kĩhoto na ũhinyanĩrĩria ta ũcio? Kĩũria kĩu gĩtitũkoniĩ. Ngai nĩ atũhete ũira mũiganu wa wendo wake, na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na nganja igũrũ rĩa wega wake tondũ tũtingĩhota gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũtugi wake ũrutaga wĩra. No ibuku rĩu rĩa Great Controversy, page ya 47. Ciũria cia ndereti nĩ ithatũ. Kĩũria kĩa mbere, kũnyarirwo kũgunaga mũndũ nakĩ? Ũgwĩciria Ngai etĩkagĩria andũ ake manyamarĩke rĩmwe na rĩmwe nĩkĩ? Na ona gũtuĩka rĩmwe na rĩmwe ta kanitha-inĩ wa tene maũndũ mega nĩ monekaga kũgerera thĩna-inĩ-rĩ, tũngĩkiuga atĩa rĩrĩa kuonekaga ta gũtarĩ ũndũ mwega ũroneka thĩinĩ wa mĩnyamaro? Nĩkĩĩ gĩtũmaga maũndũ-inĩ ta maya kũgĩa na ũira wa wendo wa Ngai ũkorwo wĩ wa bata mũno harĩ andũ gũtũũria wĩtĩkio? Kĩũria gĩa kerĩ, ũngĩcokeria atĩa mũrata angĩkũria ciũria ici? Ngai eha ngĩnyamarĩka? Akorwo nĩ anyendete ndĩragerera ihinda iritũ nĩkĩ? Kĩũria gĩa gatatũ, kanitha waku ũngĩtuĩka atĩa wa kũrũmbũiya itũũra rĩu ũikaraga kũrehe ngũrani nene thĩinĩ wa thĩ? Aranĩriai kĩrathi-inĩ kĩanyu mũthuthurie ũrĩa mũngĩhũthĩra maũndũ marĩa mũreruta kiumia gĩkĩ itũũra-inĩ rĩanyu. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩno ya kerĩ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatatũ na kĩongo kĩayo nĩ ũtheri ũramũrĩka nduma-inĩ. Ũtheri ũramũrĩka nduma-inĩ tũramĩthoma kiumia gĩkĩ kĩa April 14 nginya 20 nĩ ũndũ wa thabatũ ya April 21. Gĩa na thayũ na Mwathani agũtongorie. Amen.